Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mugeni twika wa subscribe niguo tunyitanire na Thengiũ Damaris wa Doma Mobile Spares ni ahithuritie ndeto ya atiga a Kenya hamwe na rumiriri yake magigete na matagwitikia ndeto ĩrĩa yatiga gikundi kinene kia mafans make mekeneire kuona ni undu akoragwo erirĩirie kuigwatira oho na kwarĩrĩria na njĩra nene ng'enda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na ndeto ĩno ya Damaris yũkĩte o rĩrĩ Triza wa Mũraya atiga andũ mamakĩte kũrũmĩrĩra mĩario yake na ndũmĩrĩri iria aheanĩte kũrĩ gĩkundi kia andũ arĩa makoretwo makĩgayũkana na gũkĩrĩra itua rĩake rĩa kuma kĩhiko-inĩ gĩake oho na kweheria mũciĩ wao me hamwe na mũini Karangũ wa Mũraya na Triza ota mũtugo wake na ũrĩa akoretwo agĩtereba macambĩki make amenyeretie arũmĩrĩri ake gwĩka challenge cia nyĩmbo cia kũgoca Ngai na kũina ingĩ cia gĩkũrinũ na rĩu andũ matigĩtwo megegeire thutha wa Triza kũina rwĩmbo rwa mũgithi Triza akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ situation ĩrĩa arakĩgerera harĩa augĩte agwĩka ũrĩa egwĩka atekũrora mũndũ Triza akiuga ũngĩhika wonio thĩna ũrĩa ũbatithagio no gĩtũgĩcokio na womĩrĩria kobi na mateke andũ makauga atĩ wĩkĩrimũ Triza akĩonekana kwĩyumĩria na address gĩkundi kia andũ arĩa makoretwo makĩmũtindĩka na pressure ng'enda-inĩ akiuga gũtirĩ hingo angĩhota gũkenia andũ na matua megiĩ kĩhiko gĩake kuona angĩũmĩrĩirie maruo na mathĩna kwaga gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩamuonirie gacĩra handũ hangĩakinyire oe mũhĩndo eita akĩũria andũ meke ũrĩa mekwenda matekũrora mũndũ amu gũtirĩ mũndũ ũngĩkuonia gacĩra ndũmĩrĩri yamũkĩrĩtwo na njĩra nditũ nĩ macambĩki make through kũhetũkĩra gathenema gaka gake karĩa arekereirie Wanja Nyarari Rose wa mbere kũmwĩra watigĩtie hanini wĩkĩre mũhĩndo ngingo rĩu mũthũa ũngĩrĩ hakuhĩ gũgũkinyĩra 14th February 2025 nĩguo Ngai agũtharire onake Esther Baubat akĩmwĩra na kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩu matiagaga wa kuga do you mami self love nĩ muhimu korwo nĩ weitire mangĩatigirwo makiuga nĩ ũkĩamerire aya arĩo atumia na arata a Triza wa Mũraya arĩa makoretwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene oho na kũmũhe mataro kuma hingo ĩrĩa Triza augire ciaigana nĩ ciaigana na kuma gwake mũciĩ harĩa Triza athiĩte na mbere na kwĩitũrũra na ndũmĩrĩri cia nyĩmbo cia mũgithi rĩrĩ mũingĩ wa Kenya aini na arata ake meharĩrĩirie na njĩra nene kũgemia igongona rĩake rĩa kiumia gĩkĩ Triza nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ĩhuana tarakĩmĩrekeria kũrĩ andũ arĩa mena gĩtango na marakĩmũikaika igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩ rĩake Triza akĩmaikĩria ndũmĩrĩri mwaki na kũmera mũndũ ũraigua ũru nĩ ithuĩ arute maitho ekĩre mũndũ wona twarĩkia kũhetũka acokie maitho make Nyandarua twĩthiĩre na thayũ ndũmĩrĩri rĩhuana tarakĩra mũndũ ũrarehe kĩgia igongona-inĩ rĩake aikare kando erorere ũrĩa ũgagĩthiĩ tũkĩmwendithĩria mũthĩ mwega wa Sade na kũrĩ ndeto ya Damaris wa Doma Mobile Spares rĩu andũ nĩ meyumĩrĩte na njĩra nene gũkũngũanĩra nake thutha wake kũhithũria it's true she is expecting a third born baby ndeto ĩrĩa aumbũrĩte bũrũri wa China kũrĩa athiĩte icera rĩa kĩwĩra na Damaris nĩ arĩkia gwĩkĩra mbica ĩno mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kũmĩrũmĩrĩria na ndũmĩrĩri akiuga ukichoka unakaa chini penye uko don't force to work na wale mlitudanganya mtoto anakujanga na sahani yake mlikosea sana nimejaribu mara mbili na sioni sahani acha ni hope ya tatu itakuwa na sahani agĩtega na kuga tondũ we mĩario na mbica ĩno yake ĩgĩtuthũra ũma wa speculations iria ikoretwo ho gwa kahinda karaihu andũ makĩyumĩria gũcongratulate Damaris yet again for this kuona Dama anaumbũra wendo wake mũingĩ mũno kũrĩ kũgĩa twana tũingĩ akiuga agatigĩrĩra nĩ akinyia twana 10 and Lawrence wa mbere kũmwĩra leta watoto kabisa kairetu jaza nyumbani yako agĩtheka mũno Damaris ekeneire akĩmũcokeria na kũmwĩra very fast Njũgũna mwĩthaga akĩmwĩra marauga wĩnarĩo Dama akiuga toguo rĩu no warega mamake Queen onake akiuga usichokeshe hako kamjukuu kangu Dama akĩmwĩra sawa ici arĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria Dama athiĩte na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri iria onanĩtie wendo na gĩkeno Mũthoni wa Mwangi akĩrĩkia na kũmwĩra take good care of yourself dear usichokeshe kabebi nake Damaris agagĩtĩkanĩria nake ona ithuĩ tũkĩmwĩra congratulations Busi in advance Kikuyu Daily News subscribe